riu akiri manyau icio na waigua ni mundu uri manyau ri ndo kiri makiria kirendia na kiria kira fetch price njega na nyau ikiri mithemba itigaine ndo ithio tu nyau ni nyau yes no riu he nyau icio cietwo Persian cats Persian icio ti kundu kuingi gucikora micii no ordinary ona itisaba iva kundu kwinokia Yale muthuri oyo tono ni akieiguite ti mundu muharu weri riu mware ri no wetwo Karoli zawo cyana ko muciara ona kwina bata wake wa nyau ukoro kwina nyau araitwerera ithe kanyau gaka kamwe mena nyina kamuthe boy wa Persian ni cio ikoragwo ihana ta ina nderu na macuire maingi we iki na mafura friki dio kana we fura nere ito kimanyau riu ihana ogwo taikete efura na kiriko keu takinginyona na ciro a digital Kenya Leure ona matina thino ciwanya wiyo thino ria munene mena guo first and foremost ni ate nyawio ina mafura fureki oguo ri ehana nduba to ni jiro ti dere ona karoro kangi ni amwiri uyu ya nyau jiro tire na ina maitho manene ne kubuo ya mundu riu mareherwo ri thema okay with it no riu thutha wa andu aitora guceranga kuuri ni maramacenjirie meciria mareciria nganya muno ya uko tari nyamu njega tondu ni megocera maugia aya ekane ndo ino ni nyau me thengia haha mirehere ekane kiromi ino ni nyau yako we na nyau araguretwo $700 oh yes icho ni bia cigana bia ciake maita igana ngiri 70 nyau yes na ni ajamba tiatire gucokia rigithathi useless riu haria iratwekera ne go sentence back to sender ri ni haria rakinyire andu ha kuria tucui tutatu yo ni nyamu riu instinct cia nyamu thiine wayo ri ni ciokira muthuri wa akaimeria he muka atiri urira mwarimu nyamu no ndi kumienda guku ni anyona ehana pepo no muhore hange iguaga thimu karo geitheka niekwega ni nyoko ai na orakia dia nyau na ndakurira tondu wacio tondu wa nyau haha nikieka ina watureheire nyau ino ni ratwahura twina thoguo maundu ma mbere ri tutie tona nyau iruga ma TV ni kona mohoro na marike gathie na ina mabataro maingi guku ti Nairobi ndiranywa iria ritari itherukie ona thina ngiri iratinda kwikigangara na mbia nyau iguthondeka bridges na mbia ri iyo no nyau etorigwa ikiaria na nyau na mbia otuku enderete ona kamwe kendu rona gigithu guku ri ni tucui turatureketie 10 riu ne mugwanja tona ne jokeirie ngatho na tuo turamikoria gicuna na migambo iragamba utuku ri ni turaigua teratu thetha oyo keramba atia temwe komoro kamanete na mundu hau ria jio tukore ni raigua teramuoro tokaigua amba
Ndiye kana ukimufundithia tito nini taramanya thogu etagwo Kamau. Toto itoro igwa Kamau. Kamau. Ero mega bato tingemenya aretwo kuma nako. Nĩngwenda thuthuria history yayo yumĩte kũ. Hafdie kana thu ya cigoku. Hey, right, waraigua tukaba. Wai murekana tocio kona ya bararia guoyo gacoka toro. Na hende ciothe kwaura nĩguo ĩranegena mũno. Ndĩraiguana na mbura. Nĩmagĩtũirie ndĩiga kuonja. Hende araia kĩamba maũndũ matarĩ ma tũmenyerete gũkũ. Nĩtwaragio nĩ ibaka kũrathiĩ atĩ katĩ na magongona tũraruta. Ona nyau cia itũra nĩ iramĩthema. Onye gũgũkira gũkũ iga mbete. Nĩrathiĩ na tiuni. Ũrĩa mbura ĩranene gacenjia. Kaigua yo ereire ningĩ. Ndĩratũkenia. Mwana nĩ amĩgĩre. Tũtiramenya nĩkĩ ĩrenda mũno gũka na thĩinĩ. Tũtingĩkoma na nyau ũrĩrĩ. Icio tire irekagĩra gĩtĩ-inĩ kwanja kĩrĩa mũthee aikaragĩra. Ngĩmũhutia ndĩngĩũkĩra. Nĩ ndĩrakĩrĩa irio cia mũthemba wa gĩtheri. Ũramekĩrĩra hau ĩkana ta ya kũruma. We nĩ ũmenyaga kĩndũ gĩkũruma na ngoro. Ithe rĩu handũ ha irumi cia nyau rĩ. Nĩ mwamenya ũrĩa mũkũmĩgĩra. Iria gambĩte ũru mũno. Mĩte ĩratũthekerera. Na nĩ tũrakwatwo twarandĩrwo nĩ wa Buraji. Iratindia kĩamba. Inyanya na bota wandu. Akiketi arauga atĩrĩrĩ, niĩ kau nĩ gũkomba ikonia ndĩgaikie kĩrurumo-inĩ. Mama, nyau ĩno Karori, na nĩtũrona ta ĩna nginya mĩrũgamo ya gĩciaca. Tarĩ mũmbunge wa Kĩnyitũ araharaga TV kũhara.